morning, Kamau. Yes, good morning, Joroge. Nwarikia gusaina? Ndireketie. Saina. Todo ni hĩndĩ ndĩrandĩkĩra rĩrĩ. Michael Jenga. Yes. Jenga nĩwe ndĩracainĩra haha. Nĩguo. Nĩgetha kũmũhe kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Ratings. Mwirore wa Inoro TV hara hothe uri karibu sana thini wa tafaraito ya muthenya wa umuthi ya Inoro rucini hara hothe uri ureka karibu sana na nitukwendete muno tukenaga ni uri twaranaga na ithuĩ thini wa tafarino ya Inoro rucini tukinyete haha ni undu waku koguo wewe itemi nene muno hari Inoro rucini na baje SMS ngera kwarania ni namba ya SMS ni 2288 ugithii Facebook page ya kwa Joroge wa githii no tukwaraniria ugithii Facebook page ya Inoro TV kana uthi handu hothe wonete Inoro TV yakiritoka blue tick kuma Instagram ginya Twitter kono tukwaraniria nigetha ukinyirie na tukinyiririe woni waku umuthi ithaa ria thaigire gukona muthuri retwa riri Kamau. Yes. Jayakio ndie ndaigua ritwa tari ona ndi twaru ndaigua Jayakio etagwo Sami Jayakio onu wakuma kuria kundu gugwitwo riri tetu nyiri tuko tukiraniria maundu megi uhoro wa mugambo wa andu ethi na koragwo arũgamĩrĩire gĩkundi kĩa rĩrĩ kana kwa secretary wa gĩkundi kĩa andũ arĩa mataranaga atarani na nĩ mũndũ mũnini tuko tukĩra mugambo wa ayuthi mwena Jayakio Sami Jayakio Jayake rĩtwa rĩrĩ ndĩraheirwo nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Wairimũ White tu Wairimũ White no akuma kũrĩa mũthũa-inĩ nona mũthũa-inĩ acio nĩ andũ akwa ngogoyo Wairimũ White tu mũthũa-inĩ's finest no morahe na mwena u niĩ tũgũkorwo na mũndũ gwĩtwo Joseph Karisho ni MCA. Ni MCA wa kundu gugwitwo kuria bururi wa Rari. Itagwo Rarikirenga. Rarikirenga. Yes. Kiambu County. Kabisa. Ni eguka tucire cia rugongo ru. Murigani uritha. Niguo. Turigainia na ona hau. By the way. Na wampaka ni akiragerio. Akiriguo gicirite wega muno. Ritwe na Joseph Karisho Honorable MCA kuma kundu gwitwo Rarikirenga Kiambu. Kabisa. Ni wega takaturo ngatheti ura irauga. Gatheti cirauga atiriri Joroge wa Githegi ni ndacainira Jenga na Ndirito. Nivyo. Koguo riu me mishara-ini. Gatheti cirauga atiriri gatheti ya The Standard. Mao question returns to haunt Big Two na yatwikira bicha atongoria eri bicha ya Deputy President William Ruto na bicha ya mutongoria wa ODM Raila Odinga ni maretwo Big Two. Raila arauga atiriri kana aturite ugaga atiriri kiria gatumire andu aruri rwa Kalenjin mamuime kura mwaka wa 2013 ni tondu wake gutindirira na andu maingatwo mutito wa Mao. Ati gwabangirwo jama ya kumuima kura ni tondu ni augire mutito wa Mao no nginya ugitirwo riu muthenya ira ni aracokereire ndereti iyo hindi ria aracereire andu arurire ruo kabiko ria Rungai aramera atiriri mutito wa Mao na mutito wa Abadea mitito yo yeri ni ya bata muno na itegereire ingi cia mai igitirwo arera andu a Mao na ni ndathurwo president wa Kenya mwaka uyu ngina rakimahoya kura ni akagitira mutito wa Mao ohandwo miti na ria tahire mutito ucio maingatwo niguo nikio ragua atiriri korachika atiriri ati Ruto kana mwana wa Ruto wa twistire Ruto matikire na Uhuru wa twistire siasa cia Mao ku disadvantage Raila kumuhura na Raila akauga atiriri mutito wa Mao ri na Abadea na kuria kunge ni gwa bata muno especially kuria andu amareithagia mahiu nona mathai Mao ingihurwo kuria mathai-ini na Narok na Kajiado megutura ni kwaga nyeki nduru cia kuritheria matikona gia kore hau kianda ri irio iria tuteyangaga Joroge irio matigio dacha tiko matigio no ni ukire irio kiria watigia ndeuga tari ure stide no ni cia teo na ti ati ni kuri ni ndugeti ati ona ni nduga imwe ta ringi mukaruga ngima nene o mundu ngithidio na mundu atinagirio gake ikihoro igatire ria tigaraga iyo na tihutia ni mundu no rucine mutingimirokera na ndubia eventually kora irio iria mutete Kenya tondu murugaga nyingi ukiro ria kwagireire ta riu mugikomore andu atatu nyumba ri cai thaburia rurira ni waki kiruri njagia sana ni waki muri andu atatu ri migatena ni yake nyumba riu turakiro irio iria tuteyangite tamenya no cihonie andu county 10 miaka iri na turarira ni ngaragu na gwe kundu turaitanga irio no na boco ni tutangaga muno boco cienduge yani mundu akaruga agakiria na ndego cihiuhia muthenya ungiari icio igateo indo ta nyanya mutu ngimeno turugaga shafashi mundu akuruga shafashi akaiga furiji na igacoka guteo irio iria turateanga micie itu no ihe andu account 10 irio miaka iri
atiriri kama turi standard mudogo ito Sonko no muri kana mudo etagwo Sonko kana wetagwo Sonko. Sonko alio governor wa Nairobi. What happened to him? He is broke. Aya letwa Sonko ri kaharaga letwa Sonko ni kuga mundu wina tuo ona gikawetwo Sonko ri ni kuga wina tuo riu arenda nginya acokerio mbeca arutite cia cash bill no le thiaga ukanyitwo borithi wa thigotini ukerwo atiriri no tukurekereria ndu wa mbeca na wambe uigirire he ciringi milioni 13 arutite cia cash bill ni arenda acokerio nigetha one gya kuria ni kuhara we broke kama une broke kamundu aharaga mundu ta ucio itiko damaka Daily Nation eragwa game of numbers. Andu matiukenja kwandikithio kura. Kuratika niko kwandikithio andu eru milioni 6. We aya ni aigireke ngore mekugarwania giothie tondu Kiambu ni kuongerereka andu 489. Haya ni kuongerereka andu ari ingi muno hiyo kirigithania na ukiongerera Nairobi utaweheretie Nairobi ni tukugweta guothe hindi ya kumuramura no Nairobi ni imwe yakuo na Ikuru ni kungi tondu kwina hakuhi andu 400 no Nairobi na Kiambu nicio citongoretie. Yes. Then ya gatatu ni Naikuru na IBC toguo waigari irenda kuongerera andu eru agwikia kura milioni 9. No maratika ni potential 9.2 million. Koguo ni kuga githurano kia 2022 ni uhuthu gigakorwo na makiria maikia kura milioni 19. Kana tigu acio ni aria meho acio ni aria meho uo ngiongerera ngikenda geta ukona kindu 25 kana 26 ni njaga koguo ri ugacinda hau ni aguthe wega ndeto icio ke cia gatheti-ini ri ni ungikwa ni wiriragiria kugia no thiu munyoroku uthiu ona kamwe kana karema uthiu munyoroku na ti wako akothirega kauthiu kega kanyoroku niwe mundu wiriragiria ukona kauthiu kega kanyoroku bebe ciothe irorio cigie no thiu munyoroku kauthiu kanyoroku gatari karema na gathundwa hakanaha mere manyone. Haya na undu wa mwisho dawa ya kuhurana na ndaa ni rahuthirwo kuhurana na covid nona headlights ni lice ni ndaa cia mutwe nona dawa iria yahuragwo kuhurana na ndaa niyo irahuthirwo no headlights drug being used to treat covid headlights na ndu makahona ni thutha wa no irahuthika ona gutika ni yeritwa tiriri even after it was declared unfit for human use ugo tijaga ya kunyuo ni no irahuthika kuhurana na kitagwo ivermectin ni mahitia manene tuthomere mohoro thengio muno mwiroreri cira na ithue kaundu ungienda 2248 ni namba itu ya SMS. Good morning. Oh yes. Good morning. Giga kunyita ugeni thini wa tafarira ya Inoro rucini ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Kamiti ya ugitiri bunge-ini ya Senate yugite ati ni gucabithia runyanjara rwa Laikipia Nature Conservancy ta kundu gwati kuri muingi niguo thirikari itikirio itume mbuto ditaditu cia ugitiri kururigiceria itemini ria kugacirithia thayo mwena wa Olmoran. Kamiti no ikiruta mwerekera uyu thukuru nini no cio cihinguritwo thutha wa minister wa ugitiri Dagitari Fred Matiang'i gwathana cihingurwo kiumia giki thutha wa kuhingwo kwa ihinda kurumirira uhaguku wa ugitiri. Uhoro turaheo ni marikito wa mohoro kuma mwena ucio ugwitwo Peter Mwangi. How many people ambao wamependa huyo host senator wetu? Gwikinya gwa kamiti ino matura-ini ma Olmoran wa Ngwaci na Matwiku gukite thiku imwe tu thutha wa minister wa ugitiri Fred Matiang'i gwikinya Olmoran gwikira hinya ati thirikari ndiremetwo ni wira wayo wa kugitira muingi. Kamiti ino itongoretio ni seneta wa Kisumu Fred Outa ikinyitwo ugeni ni seneta wa Laikipia John Kinyua yugite ni ikinyirwo ni kiriro na mbugiririo ya ikaria gicigo giki kumanagia na ngero cia wikinai iria itigite andu gikundi moragitwo angikugurario na mahiu mao makaiywo. Tumekuja hapa siku ya leo, we said enough is enough. Kama ni kuingia hiyo msituni tuchape hao watu watoke nje. Kama ni mtu, kama ni biashara ya ng'ombe, ndio leo tutakuja hapa kusikia ni wakina nani wako behind ya hiyo trade. Kama iko mtu, isikuwe tu ni kusema, kwa sababu tumekuwa tukiambiwa maneno mengi. Sisi tungeomba hivyo amesema aseme na kutendwe, kwa sababu tumeambiliwa maneno mengi na mengine yafanyiki. Na sisi kama jumba la kutetea
counties, their governments and their people, nyumba ya Senate, tutahakikisha ya kwamba suluhu inapatikana kwa shida ambayo imetokea hapa. Ona thutha wa minista mogiteri gwatha thukuru cihingũrwo kiumia gĩkĩ, thukuru nini nĩcio cirĩkĩtie kũhingũrwo rĩngĩ na namba nini ya arutwo ĩkeyumĩria. Thukuru-inĩ wa Tumaini Academy, arutwo mathamĩirio kanitha-inĩ wa Gatoliki wa St. Mark, kũrĩa arutwo matukanĩtio irathi-inĩ nini iria ciĩkuo. Itĩna inini kuma haha nĩ thukuru wa mũthingi wa Ormoran, kũrĩa arutwo nini mekinyĩtie. Thĩinĩ wa thukuru ĩno harĩ arutwo 500 no arutwo 20 mekinyĩtie. Aciari arĩa twaranĩirie nao marauga no maretigĩra gũtharĩkĩrwo ona thengia ũgitĩri kũgacĩrithio. Tungeuliza pia mtakapoenda bunge muangalie hiyo mambo ya hawa watu wameuawa, kwa sababu kuna hata mzee leo ameaga kwa sababu ya ile mshtuko ya bunduki. Sisi tungeomba, na pia kwa mama wetu, wazazi wetu wamekuwa raped, tungeuliza hiyo pia mkienda huku mtuangalilie. Mkishaondoka hapa mtuambie pahali tutaenda, na mkae masho. Watu wa Oromorani wako serious, sababu tunaambia watoto wataenda shule, si tarudia wenye imesemwa, lakini tupewe security ndio watoto wafanye nini? Juu wengine wakifanya mtihani si watu watafanya, watapita ama wataanguka. Gũkũ maya magĩkĩka, ethari arĩa mathamĩte mĩciĩ yao mariona guoya wa kũhũndũka mĩciĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage gũcokia ciana ciao thukuru. Ethari a kuma ndemu ya thamaki, Survey, Mirango gatagatĩ ka matũra mangĩ marauga mario ona guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa marorũra methaĩte na mĩcinga, na ũguo gũthangania itua rĩa thirikari rĩa kũmahe ũgitĩri. Marauga kĩgirĩko kĩao kĩramatheca ngoro gĩtina, mona arĩithia gũthamathama makĩrĩithia mahiũ mĩgũnda-inĩ yao mategwĩtigĩra. Maya marahanĩka ona thengia gũkorwo na mbũtũ nene ya ũgitĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo mwena ũcio, maabitha amwe magĩtũmwo thukuru-inĩ kũheana ũgitĩri kũrĩ arutwo na arutani. Thutha wa kamĩtĩ ĩno ya ũgitĩri kuma mbunge-inĩ ya Senate gwĩkinya itũra rĩrĩ rĩa Ormoran, rĩu mũingĩ wa gũkũ ũtigĩtwo na mwĩhoko atĩ mateta mao nĩ makinyĩte kũrĩa kwagĩrĩire, na rĩu thĩna ũyũ waya gũthira kaimana. No ũyũ ũtigĩtwo ũrĩ o mwĩhoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ormoran, kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nwega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Atongoria a ndini nĩ mahokanĩte igũrũ rĩa itua rĩa kanitha imwe rĩa kũgiria ateti kũheo kanya ga kwaria kĩgongona-inĩ na kwanĩrĩra mĩhothi mĩnoru ĩrĩa makoretwo makĩrehe kĩng'ang'a-inĩ. Atongoria amwe magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ, arĩa angĩ magĩtĩkĩra atĩ ateti makoretwo magĩtheremia mĩtugo ĩtarĩ mĩega kĩgongona-inĩ, ĩndĩ kĩhonia ti kũmatumia no nĩ kũmareka marie na mũingĩ kanitha-inĩ, no ũrũnge kana kanitha ũrũnge mĩario kana ĩrũnge icũrĩ. Mwandĩki twa mohoro gwĩtwo Wairũ Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũrugarĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ũgĩthegeaga, bũrũri ũthiĩte na mbere na gũtugwo na icanjama cia mbara ya mwĩrĩ na ya ciugo kuma kũrĩ ateti iria citwarĩtwo nginyagia kanitha-inĩ thĩiniĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kanitha imwe citongoretio nĩ kanitha wa Gatoreki, ACK na PCA citacuke ikinya rĩa kũhoreria ateti kero kanitha-inĩ. And from today onward, nimepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa Anglikana. They are demanding in churches, in places of worship, to have a political rally to address people politically. Atongoria amwe makĩregana na mĩrũgamo ya kanitha ici, metĩkanĩirie atĩ nĩma kanitha nĩ ũgarũrĩtwo no gatuo kĩharo gĩtarĩ thoni gĩa ũteti no kĩhonia. Marauga atĩ ti kũria atongoria mehere kanitha-inĩ, ĩndĩ nĩ kũhĩmbĩria ũcamba wa kũreka marie, tondũ no marũgamĩrĩire etĩkia, ĩndĩ mathondekerwo mũkururo wa harĩa matangĩkĩria mĩario yao. No kuga atĩ matigoke kanitha kana matikaheo chance rĩ magũthiĩ gũseparatĩra andũ na kũnja, na nĩ tondũ nĩ twamaima harĩa tũngĩaranĩria nao rĩ nĩ kuonania tũtikahota nginya gũkorwo na voice ya kũmera matikagayania andũ na matikarumane nginya na kũnja. No maũndũ marĩa marario kĩgongona-inĩ ti maũndũ ma kũrehe thayũ, ti maũndũ ma kũrehe andũ hamwe, ti maũndũ ma ũrũmwe, nĩ mbara na nyamũkano. Na nĩkĩo tũkwenda tũhoe kanitha twarĩ na inyuĩ 2007. Gachĩra gaka noko kagereirwo nĩ arĩa matũhũrire 2007, makĩrũgama kĩgongona-inĩ makĩhunjia rũmena,
ati nginya ndagika ya mwisho andu a kanitha imwe ni moyanĩire mabanga. Kuma mũrimũ wa COVID-19 ũtuthũke, ateti amwe makoretwo na ihinda iritũ kũgomithania andũ aingĩ hamwe na njĩra hũthũ ya gũcemania nao nĩ kũmakora kũrĩa marĩ ta kanitha-inĩ. Igũrũ rĩa ũguo, gũthagania mũcemanio wa ũteti ti ũndũ mũhũthũ, amu ũbataraga mbeca cia gũkinyanĩria mĩhang'o ĩtiganĩte, no kanitha-inĩ kũrĩ mũteti ũhanaga mũcemanio harĩrĩirio atekũhũthĩra ona ndururu tiga mũhothi kana iruta rĩake, na igũrũ rĩa ũguo andũ arĩa maugaga matingĩte mahinda mao magĩthiĩ mĩcemanio ya ũteti na njĩra hũthũ monekanaga kanitha-inĩ. And when I woke up this morning, in my heart I felt that I needed to go to church. To thank God for what He's doing for our country. Ngine nasema leo Raila ni mtu wa shetani. Ati Raila ni ile mtu ambaye mtu ya nini waganga na kadhalika. Because of COVID wanakimbilia sasa makanisani. And it's right and proper that we come for shelter, for spiritual shelter. But additionally, pesa corruptly gotten. And I say, if you want to know why Kenyans are poor, it's because of corruption. And the corruption is beginning from the pulpit. No kanitha ũkoretwo ũkĩũria ciũria cia nĩkĩĩ gĩtũmĩte wĩgucia harĩ gũtacũkia ikinya rĩrĩ, ona kana itacũkia rĩa kanitha ici nene nĩrĩkũrũmĩrĩrwo nĩ kanitha iria ingĩ. No kanitha ũroretwo igũrũ wonekane kana igũrũ rĩa kũgiria ateti kwaria kĩgongona-inĩ nĩ ũkũhota kũrega maruta manene ma ateti marĩa kĩhumo kĩamo gĩkoragwo na ciũria nyingĩ. Nĩ tũkwenda kũria atĩrĩ mbeca ciaku icio rĩ warutĩte kũ? Angĩkorwo nĩ kũrĩa waria mbeca cia mũingĩ rĩ, ithuĩ na tũrauga atĩrĩ mũndũ ũcio rĩ agĩrĩirwo nĩ gũtahĩkio mbeca icio, na gũtahĩkio nĩ gũteng'erio kũrĩa gũtwaragwo ekinaĩ, akorwo ahingũrĩrio thitango na akorwo kamĩtĩ, ona aimũka ganya ga kũhoya kura hĩndĩ ĩngĩ, tondũ mũici no mũici, ona angĩkorwo nĩ kwĩyaiyĩte mbeca na kwĩyonera na kwandĩka maũndũ ma maheni. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere kanitha ici nene ciraruta mwerekera wa kũgiria ateti kwaragia kĩgongona-inĩ, no hĩndĩ ciothe mwerekera ũyũ ũcokaga kwagararwo ona ũtathirĩte ũigũ waguo. Rita rĩrĩ maitho mothe merekeirio kũrĩ kanitha kuona makinya marĩa megũtacũkio kũgirĩrĩria kĩgongona gũtuĩka gĩtumĩro gĩa ũteti, makĩria wa kwaũra na nguo na kũhunjia rũmena. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti yaku. Tambatikire tũgĩcokera nĩ gũkũmenyithia atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ aracerete kũrĩa Kajiado na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa andũ a rũrĩrĩ rwa Okabi maramwĩrĩra nĩ makamũnyita mbaru hĩndĩ ĩrĩa athite kwendia ngumo yake. Ũhoro ũcio tũkũheo nĩ Julius Karĩithi, twacokereria twambe tũikĩrie. Nega mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ. Gĩcunjĩ kĩa atongoria a rũrĩrĩ rwa Okabi nĩ kĩranĩire gũkanyita mbaru itanya rĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Mũrũgamo ũyũ ũhandĩtwo nĩ atongoria a kuma kaunti-inĩ cia Samburu, Narok na Kajiado hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwendia ngumo yake mwena wa Rungai. Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ marĩtwa mohoro na nĩ na riboti ĩno makĩria. Ihenya rĩa kũhutia karũrigi gakũrika thingira-inĩ wa iregi rĩkĩongererekaga ũrĩa matukũ maratirũka. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga ageretie kũhungura ngoro-inĩ cia rũrĩrĩ rwa Okabi akĩenda gũkanetĩkĩrĩka. Agereire gacĩra ga gĩcunjĩ kĩa atongoria a rũrĩrĩ rũrũ kuma Kajiado, Samburu na Narok. I have said that I don't want supporters or followers. I have come to ask for partnership. Mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ atongoria a thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na minister wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko maugĩte manyotire thirikari ĩrĩa makũigua ũrugarĩ wayo kuona kwa ihinda iraya manakorwo makĩriganĩra na atarĩ nganja makona ta Odinga akuĩte kĩhonia kĩa mĩtangĩko yao. Siasa mbaya, maisha mbaya, na maisha ikiharibika, wale wako serikalini, wale hawako, si kila mtu ataumia. Kwa hivyo tuko hapa kuhakikisha tunafanya kazi pamoja, tunaonyesha jamii yetu direction.
Nafikiri taifa inatafuta kiongozi ambayo itawaweka Wakenya wasikie kwamba nchi hii ni yao, wote ni Wakenya na wote wako sawa, na kama hiyo ndio barabara, Prime Minister, tutatembea hiyo barabara pamoja. Sasa wengine tuliwasaidia wakati ile ingine. Tuliambiwa tunatengeneza serikali ya wafugaji. Tukatembea Kenya mzima sisi wafugaji. Hata ng'ombe zetu tulikula. Dini baada ya hawa kukamata serikali, wafugaji walisaulika. Odinga ugete urumwe wa ndurire niguo ngo ya bata hari kurehe thayu no uthii wa na mbere na makiria riri twerekere ithurano nene na giki ni kimo gia gibarua giake kinene matanyine mangĩ make ma kurehe uthii mweru wa mwathanire bururi-ini. Ukienda kila mahali wakabila wanalia sisi tumebaguliwa kupata ajira, watu wetu hakuna kwa serikali. Kwa upande ya maendeleo hakuna pande hii, miundo msingi hatuna, mabarabara ni mbaya, mambo ya stima sisi hatujui, maji hakuna. Sababu nilisema tuongee. Augete ni ihinda riega thirikari yarahuke na kurumbuiana na mabata ma rũrĩrĩ rũrũ na makiria makonie mahiũ na ũthii wa na mbere, akiuga nĩ eharirie kũiga mabata mao ngoro-inĩ na mũno harĩ kũhũrana na ũkĩa na mũthutũkanio ũrĩa wanonio rũrĩrĩ rwa ũkabi. Want us to walk hand in hand, bega kwa bega, until we reach our destination. Mimi si mtu wa ODM, wala mimi si mtu ya Jubilee, mimi sina chama sasa, lakini niko na kura, lakini pia nina sauti na pia nina ushawishi, na nimekuja kutumia jina langu, sauti yangu, maarifa yangu kwa huyu. Na yule atakasirika atadu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Aya ndege Gaitheka mundu gwitwo Kareithi wa Munene ni wega muno ni ndwaro gano rũu rwaku na nĩ njando ngine megũtura maririkanaga hau atadu. Ucio ni speaker wa tene wa bunge ya bũrũri gwitwo Francis Ole Kaparo. Na ndo tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, mohoro mangĩ na ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Gregory Muciri Gaitheka muno na ũngeithirie mũthuri gwitwo Stefano Mũkũrinũ aranjĩra arorete kũndũ gwitwo Naroko. Haya, mũndũ ũgwitwo nĩ nderwo nĩ mũndũ gwitwo atumia sako matongoretio nĩ mũndũ gwitwo Martha Mwangi na mundu gwitwa Mbuya Githuroi maranjira nyendere Zipora muthoni wa Macharia happy birthday na amere kuria keki iri. Haya, mundu gwitwa Zipora ni werwo ucarie atumia sako no mere kuria andu kuria urarira thigũkũ yaku ya guciarwo niyo birthday no mere kuria keki ikiri. Mundu gwitwa Budakara Christopher Gitao ni ndakuona ranjira kugithiria ndothi ya gĩtua bana ni magaithike. Haya, mundu ngĩngona haranjira to maina wa famu gaithika haria hothe uri. Asante sana Jeanette Gatahindũrĩ waga kwirorera rucini na thengio muno ni ndu wa ndumiriri njega ya gutumireria Johnson Nderitu kana Governor JM gaithika muno. Mundu gwitwa kiongozi wetu andingi magwitaga ambassador wa mai kuma kuria Kenyaite gaithika muno. Mundu gwitwa Tubaku hara Kiambu na gaithika na we hau Kiambu haku wira-ini wihugure muno ucio ngĩugethire mundu gwitwa Mbugua wa Imara studio rafiki yangu sana na ndari agakwirorera Inooro rucini. Wairimu Jennifer ni moni gaithika muno no ranjira ngũgeithĩrĩrie haria Stan Interior Karen no kanjira wewe ndũrĩ waga kwirorera Inooro TV na wona shosho salimia yeye sana. Haya, njoke hutie igire cia haria Facebook na ngwambiria na mundu gwitwo Kim Rugaithika muno, mundu gwitwo Ngash Morgan wa Jaiga Damamsa wikuria lunga ni ukirite muno. Susan Muthaka wa Karau gaithika, mundu gwitwo Jo Modio na ndirigite gukuona, mundu gwitwo Bro Favor mu Kenya gaithika muno no rigatu we niwe balozi wa Inooro kuria kundu gwitwo Mai Mahiũ koge wanya kuhura wikuria yego gaithika muno na ngwiraga wiku Kangema wana muthuri gwitwo Johnson Mukuha salimia yeye kila siku. Haya, mundu gwitwo Teacher Jackins Mwangi wakwa Benio na nenda kuona na mundu gwitwo Kate Favor Maino na ndona ukiandika ndumiriri reke ndikirie hau ni undu wa mathaa nigetha nake kama athome igire tutanathie ngatheti no ndigirigano ni mundu gwitwo Reverend Waihenya wa Kiga na ndirakwona Waihenya wa Kiga uranjira kuheanire pole kuri family ya Foro Gitiha wa kure kurita Kiga na gacoka ngerwo heane pole kuri family ya Mutigaire Stephen Munio wa Kinyongo ni atigĩtwo kana ni athiĩte ni atutigĩte koguo family ya mundu ucio gwitwo Kinyongo poleni kana kwake Munio poleni sana kama u haro ni giaku nigetha orio kwanjia nguroraga mathaa ngona to ngatheti cina maundu maingĩ tuthie ngatheti hakuna shida umesema.
Yes, good morning Kamau once again. Yes, good morning. Ona mwirore witu gaithika reke twakinya kahinda ga guthoma ngatheti no ira ndroni ne turaririo horo wa riri herugano turaririo rwigi horo wa stress andu ni magite stress nyingi muno na ndirwaririo muno nginya kuria ndene cio kinyaniria ndionaga andu bakiga ni wega no gaithika ndu tumwendete kiria ri kunyotio ni kurehaga stress ukarehe depression na kiagago gite kiagago kana mundu ndarakindiria uguo ni wega mundu ikaranga agacera kangemi Nengire katuthi ngathitwa generic ukara generic na the standard yes na nitugocitenderia ino ya ngathi ya kira nitugutenderia na tuthi page 14 tondu niho ndeto ci kwario ona to icio tugutenderia kwina tungi twega umuthi ugithi karatathi namba 14 ri ni Raila Odinga akiaria na ndona mucemani ucio speaker wa tene Ole Kaparo oria mutadu Raila akiariria andu a ruriri rwa Maathai kuria ugataru Ngai ni aramerire bata wa kugitira mugithaka kia Mau mutito uyu wa Mau Njoroge ni wa bata ni gitegero kiaga muno kia mai guku Kenya na hindi ya mutito uyu wa Nangwo andu aria monaga ruo ni andu a Maathai kure Maathai-ini tondu ko ona andu aria marigiceirie maikurukite guku kianda riu Raila rakiuga atiriri mutito wa Mau na Aberdare mitito yeri igitirwo na ni ya bata muno hari kugaciria riera na andu makorwo na mai ni arakiugire atiriri kaingi andu a Maathai ni makona mathina poverty ti ukia ni ukia famine ni ngaragu floods ni muyuro drought ni tungimita ati gikoyo ri no ndege gucaria ritwa ria drought na famine no ngaragu famine na drought ri ndicite ngaragu cia na marginalization kana umu drought ni tuge ni umu gutire kindu kuri ithurano cia 2013 uhoro wa mutito wa Mau no wahuthirirwo muno Raila agituririkania kuimwo kura ni ruriri rwa Kalenjin tondu aingi ao neo magunikite kana makoragwo mutito-ini ucio wa Mau riu nundu wa kumaingata ri kana kuga andu maingatwo mutito wa Mau ni mamuhurire muno hindi ya githurano gia 2013 no arauga daragwa hakinya ni kugitira maria maturigiceirie kaba age kura kaba age giti no mutito wa Mau egutura rugamite naguo ndukanathukangi gutora ira samanitie na atongoria akuma mwena wa ma community kana ruriri rwo kabi na ni akuma na maraimite thini wa county cietagwo Naroko Samburu na ruko Kajiado to marakiri kuria Rugai Kajiado na maraiga ni mekumnyita baru thini wa mito yake ya kwenda ukahura na gituro gia president mwaka ukite ejori tondu dio iri Maathai na Samburu ni amwe acha ni kuri ruriri ma community ri ni aria maritha ni andu ruriri rwo kabi ni kuri amwe ni kuri ngocia Thamburu na Maathai ni hakuhi undu umwe ndicua no ni matigithukanitio nikio ndarigwo no ngocia ni kuri Maathai maikaraga Naroko kuri Maathai maikaraga Samburu ni kuri Maathai maikaraga na Kajiado can you tell difference ya Maathai na Samburu ni kuri ni kuri aya no ni andu aga by the nyandete Samburu safari ya Samburu aya heribari tago tole cera ku rimwe andu heragwo mathire ucio athire tago atia Ngereza magikinya andu tago marirare yes riu tugakirwo atongoria acio ni marakiugire mego support Raila kana mekorwo mari mwena wa Raila makiuga Raila ni focused ni strategic na ni realistic leader andu aria mamwe marari ku atongoria mwena ucio wa Maathai ri kana wa ruriri rwo kabiri ni ta mundu gwitwo senator wako gwitwo Mpayei MPs kana abunge Takato Ole Metito George Sunkuya Gabriel Tongoyo Nixon Koril wa Lang'ata mundu gwitwo George Theuri wa Embakasi na Mary Senator nominated Mary Senator no nyende ukuruko no mabita kukararia mareganite na no horo wa Raila aya acio wagweta ri maregete kukararia mabita kukararia Raila nio mari mucemanio wekitwo ni Deputy President William Ruto tondu nake ne werega gucemania na atongoria a Maathai-ini riu acio wagweta ri mari mucemanio wa Ruto haya mwena wa Raila ri ni sorry ni ndahitia ni Ole Kina kuretwo Ole Dama Ole Kina Senator wa Narok haya Governor Ole Lenku wa Kajiado Elijah Memusi uyu ni wa kuria Kajiado Central acio nio na speaker Ole Kaparo na Kiriako Ole Tobiko no ni minister uyu ni minister wa maria maturigiceirie okay sawa haya reke tuthie page 4 haya page 4 ri niki hari no ni gwenda tombe turugamia page 14 hani tutanathea mahe kindu dona mdogo to mudava ni aranege na akauria atiriri kai huduma namba yari yake
huduma nambari yata ukahũthĩrwo ithurano-inĩ nĩ egũcokerio nĩ Matiang'i nĩ aroria nĩ ta araika gwĩtagwo gũika nĩ egũcokerio nĩ rĩrĩ nĩ Minister Matiang'i tũthi page 4 na nĩ ũhoro wa irio bũrũri ũyũ wanyu Njoroge rĩ mũrĩ arathime na irio by the way tondũ mũrĩaga nginya mũgaitanga mwaka ũyũ tũrĩ wa 2020 na ndũrĩ ũrathira irio iria tũtete food went to waste nĩ kilo milioni 965 ndĩari ũhoro wa rĩrĩ nĩ ũgũrire mĩgate 5 na mũrĩ 3 nyũmba 3 ya ruta mbu ĩyo mwate ngima mwaruga ngima rugagwo na kĩthiko ici karaĩ kana thaburia kana hetu no gũthiĩte gũgĩcenjagia mũtu mũgima wa njogo mwaruga na mũrĩ andũ ana nyũmba na mũndũ arĩa ngima igana gakĩrĩa gaka gakombe gaka ĩyo ĩngĩ yothe geka atĩa ĩkora tondũ rũciinĩ mũtiĩrokera ngima na cai haya nyanya ici mũgũraga ndona nĩ tũrerwo haha tarũ reke twanjie waru ndĩrona potatoes waru kũratuĩka atĩrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũkũragia ngonia kana kilo bilioni 1 na milioni 800 no iria ciũraga nĩ kilo 186 milioni ici nĩ iria ciũrĩte rĩu 2020 haya 2019 twateire kĩ kilo 200 maigĩrĩ milioni 200 ici nĩ irio cingĩhũnia arĩa matarĩ gĩa kũrĩa Kenya waru kilo milioni 200 tũraria ũhoro wa waru cingĩrĩo nĩ andũ andũ a kaunti 10 haya nĩ tũke mboco ino nĩ mboco mũthemba ũũ ino ĩtagwo mboco ya Wairimũ kwĩ Wairimũ kwĩ Mwetamania kwĩ Nyayo mboco nĩ nyingĩ na kwĩ ingĩ irokĩrĩtwo yellow beans mboco nĩ nyingĩ kwĩ nene gwĩ tũnini ona na kwĩ mĩthemba yani mboco nĩ mĩthemba mĩingĩ mboco nĩ cia mĩthemba haya mboco mwate cigana mboco twate kilo makĩria ma 140 milioni kilo milioni 140 mboco na wĩ mboco ũrĩa ya bata haya icio nĩ mwaka wa 2020 milioni 158 nĩ tũke ici nĩ nyanya nĩ nyanya nacio mwarĩ makũrĩa Kagio kwa Mũrage rĩ na twagĩra ingĩ kũrĩa Kĩmana kũrĩa kwa Mwangi wa Rutũgitũ rĩ na ingĩ twagĩra nyanya thubukia nyanya icio ciothe mwaitanga cigana twate kilo milioni 65 65 million kgs 2019 mwaka wa 2020 food loss in 2020 105 million kilograms cia nyanya kama ungirwo milioni kilo milioni 1 niguo ngimenya ni kuga ici ciakire maturera maingĩ mũno haya nĩ tũke rĩrĩ tũcithome ciothe matunda mĩthemba yothe nyonaga ta gũkũ mũndũ arumaga iri gwa gate kĩnuthu haya okay matunda marĩa mũitangĩte ĩkũrĩ ũguo tarĩ kũnũha na itunda mũndũ ndekũrĩa rĩthire ararĩa nona mũrĩre wĩ homo kũrũmarũma na mĩthece ya twaro gacoka gateci nĩ ta gũte ihĩndĩ na rĩ na nyama o handũ hongĩoire tũnini tũrĩ ũkũhota tũtũngĩ mũndũ ũngĩagũre kana twarĩrwo kũrĩa kwĩna thĩna matunda marĩa mũitangĩte mwaka ũyũ rĩ nĩ kilo milioni 1 kilo 1 milioni 1 2019 mwateire matunda kilo cigana twateire kilo 90 milioni 90 nĩ tũke mbembe mbembe kumenya mbembe gũtirĩ ngakũrũ gũtarĩ mbembe mbembe ya gĩtheri kana ya mũtu mwaitanga kilo milioni 51 2019 na mwaka ũyũ mũitangĩte kilo milioni 88 kũruga ngima nene mũtekũrĩa kũruga gĩtheri kĩingĩ gĩkaganda gĩgateo gĩkaima mbu gĩgateo nĩ tũkĩie kĩ ngwaci nĩ ndĩcienda ngwaci kũratika nĩ tũtete kilo last year nĩ tũrateire kilo 69 million imagine cia ngwaci irio cingĩheo andũ na gũkũ kwĩna ng'aragu maboga na manyeni rĩ vegetables including tomatoes and onions tũrateire kilo last year tũrateire kilo 82 milioni tũrari ũhoro wa kilo nĩ milioni haha cia maboga nĩ tũke rĩrĩ sorghum nĩ mwere kana mũhĩa ndihotaga gũtigithũkania mwere na mũhĩa na mũkombi no nĩ icio nĩ family ĩyo sorghum rĩ na nĩ hũthĩkaga gũthondeka gĩa ũkerũra rĩ sorghum mwate kilo milioni 33 mwaka ũyũ wa 2020 na nomenya sorghum nĩ kĩndũ kĩega mũno nĩ kĩhũthĩkaga maũndũ maingĩ mũno Kenya andũ arĩa hũtu tha ici rĩ na mananathi by the way na mananathi kwanja mananathi mũmarĩa ũru mũno nona mwaka ũyũ andũ arĩa hũtu Kenya nĩ milioni 6 na ngiri 700 na andũ aya me Mandera Isiolo Garissa Marsabit Wajir Turkana Samburu Kilifi Tana River na Lamu
irio ici mutete cingioywo ri icio twagweta citwarirwo andu aya account ici 10 ri mangeria miaka 2 ta page 6 turio icio ciĩgiĩ ũhoro wa ng'aragu kũratuĩka atĩrĩrĩ Kenya nĩ bũrũri Kenya ona no ĩkũmakie nĩguo gũkĩrwo thĩ nĩ igĩrĩ na ya kagũrani ya gatatũ ya kagũrani kumwe irio nĩ kũra irora yes no kũrĩa kũngĩ mararigwo kũrĩa megũtwara irio imagine kama gwate gwĩ kũndũ mĩena na tũrari ũhoro wa ta gũkũ guo rĩrĩ tana gũkũ guo Rift Valley rĩ mĩena ĩmwe ya Rift Valley irio ira makũmbĩ irio nĩ mararigwo kũrĩa megũtwara irabuthĩra mũgũnda na kũrĩa kũngĩ nĩ ng'aragu ka thirikari tageta gũkinyĩra andũ arĩa imagũrire itwaro kũrĩa ahũtu andũ ona gũtire nanyita kama ndanyita gũkũigua mũno it is ironical nĩ kĩndũ na ũtangĩhota gũtarĩria atĩ mĩena ĩmwe ĩna bũthi nginya wa ũkĩrĩtie no arĩa angĩ nĩ kũrĩa rĩrĩa marararĩra na nĩ irio Rona irio nĩ mũthemba wa security andũ mangĩhũta security nĩ yagaga ona ũngĩka mathaburi ona thĩna ũyũ wĩ marani na gũkũguo marecarĩria mahiũ mao gĩa kũrĩa na barĩa menda kũgitĩra kĩao gĩa kũrĩa nona irio no itume tutukũrane gũkũ ũru food security eni na nĩyo nona president akiuga tũrĩme tuone gĩa kũrĩa ta rĩu Njoroge twarie marĩ ũngĩkorwo wĩ mũhutu ndũrakaraga na ihenya mũno Nĩtiguo warĩa wahũna ũgakena niĩ ta niĩ thainya nona thainya cia rũcinĩ mũndũ angĩũka kũrĩ by the way thainya tondũ korwo nĩ ũnogire nĩ ngoragwo ndani ndĩ iritabu yani ũrenda kwamba kũrĩa tondũ ũmenya thaa ĩrĩa tũkagĩra ona ndũngĩrĩa kĩndũ rũcinĩ no nyire tũmaĩ ta tũtũ koguo ũhoro wa irio ti ũhoro wa gũthakwo naguo irio no itume bũrũri ũgĩe ngahĩha na nĩ wega ũguo wauga kũrĩa kwĩna irio rĩ cikĩgũrwo itwarwo kũrĩa gũtarĩ tarĩ kũratikana gũkũ North Rift rĩ na nĩkuo green basket kũratika kwĩna surplus ya mbembe kana kwĩna irio cia kũigana na nginya cia kwendia andũ acio matingĩhũta no nakuo mĩena ĩno na gũkĩenda wa no na rĩu haha ũguo tugaga na gũkũguo ikambaino ikũrũkĩte ũguo nginya gĩcũa-inĩ rĩ kũingĩ kwĩna ng'aragu mũno he mũndũ wĩtagwo Kipkorir Menjo Kipkorir Menjo arauga atĩa nĩ director wa the Kenya Farmers Association KFA arauga lack of marketing strategies had led to a situation where some regions of the country have food in surplus and other parts suffer acute deficits. Ini ugakora kumwe kwĩna irio na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ tondũ andũ matiramenya no ũrigwo kama tũngĩka atĩa what do we do in such a situation rĩ gwĩkagwo atĩa thirikari nĩ gwĩka atĩ page 10 kũrĩa Laikipia nona mbica ihandĩka nĩ ĩkĩrĩtwo mbica ĩyo ona nĩ ĩramakia mbica ĩno mwĩroreri wekĩrĩrwo nĩ ya cukuru wĩtagwo Olmoran Primary School no ciana igĩrĩ tu gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩa kanana standard 8 na no ciana igĩrĩ tu ciĩ kĩrathi tondũ gũtirarwo thaa ici no aciari matie maretĩkĩra biũ gũtwara ciana ciao kĩrathi ona arimũ ti aingĩ macokete cukuru gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa ona nyende tuone mbica ĩ hau thĩ hanini tũngĩta kuonia mbica ĩ hau thĩ hanini wone no ugue guoya wonete atĩ gũkũ nĩ Kenya no ciana iria arangĩrwo nĩ thigari nĩguo mathome ciĩna matharaita nĩ ũndũ wa itoi iria ciroka kũhũra andũ thigari nĩ njaga ikĩrathi na ndirege ona ciana itigũkĩmaka ona ciana cigũitũra na trauma atĩ ũrarangĩrwo nĩ mũthigari ũthome na wĩ Kenya na Kenya gũtirĩ na haro cia gĩkabira gũtirĩ na rĩrĩ gũtirĩ na civil war no ĩgũkũ ndũngĩigua nĩ Syria wone mbica ta ĩno wage kũmaka no rĩu ta njĩra mwana agĩthoma akĩrwangagĩrwo no rĩu nake agakũrangĩrwo rĩu ũkĩhũrwo nĩ itoi tiga gũcaria permanent solution tũtige kuonaga ũũ tondũ mwana wa Kiambu rĩ agĩka kĩgerio kĩmwe na mwana wa gũkũ haya page 12 rĩ nĩ maũndũ marĩa Uhuru wa Kenyatta arenda gũtiga mwĩkĩra akĩrĩkia wathani wake eta president wa kana wa Kenya nĩguo na mawĩra maya mararutwo tuko na mũthenya Njoroge nĩgetha inyuĩ moragia rũthiomi rũrũ mũgunĩke na mũteithĩke makĩria barabara ya kuma Keno gũthiĩ Saga na Marua no irathi na mbere na gũtuo duo kana gwĩkĩrwo mĩena yerĩ korwo na mĩena yerĩ ngari ũndũ itarĩ tonganaga nĩ barabara ya kilomita 84 ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 30 na ĩkũguna andũ aya andũ a Murang'a andũ a Embu andũ a Kirinyaga na andũ a Nyeri nĩ tũke barabara ĩretwo Mau ndiroe nĩ nene yo barabara ĩno ya Mau Njoroge nĩ kilomita 540 yes nĩ neta kuma Mombasa ũka Nairobi kilomita 540 ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 28 ĩrateithia Kiambu Murang'a
Nyeri na Nyandarua. Barabara ni ya kilomita 184 no watukania na kundu kungirathie Kalupo igakora ni ahutania na bara ingiri ikiroka kilomita 500 ma 40. Barabara yo raji ekwetokera Kiambu Murang'a Nyeri na Nyandarua ri ne raji haria gatakari muru ethie Kamahendu ethie ginya Kibichoi ethie ginya Kinyona kuria Kigumo Icice kuria Kangema ethie tenyitane na ya kuma Nyahururu guthie Nyeri migunda ku yagirie goro ndone maramenya turoka kuigira mabetro ku rugo kurendio takiria tondu nikuo turathie ma bypass kuigirira undu ucio ungi turekirwo kwina demu igire imwe ikirinyaga imwe ikuria Kiambu twire ya mbere niyo thifa kuria kundu to kirinyaga ikuhuthira ciringi bilioni 24 na aiko kundu mekugunika muno ni andu aria akundu gwitagwo Mwea irrigation scheme na ni mena ya kirinyaga na Embu tondu gukuri muona mai eka 10,000 ciongerereke kuri iria ingi haya na demu ino ya thifa ri he andu nguonete horo wa thifa dam jetera tu hanini kuringana na mundu uretwo Daniel Nzonzo uyu ni head of corporate communications kuria kwa National Irrigation Authority arauga thifa dam irikite tha 66% na iratanywo gukinya December thifa dam ikorwo indiku koguo andu majie kunywa mai haya kwina karimeno ne gumiona kuria Katundu nothe ugakinya haria Kanyonire ugathie turaita Kanyonire he andu mundu atonyagira hau tanaingira mutitu ni ukuona damu ya karimeno na wone marori marathio na mbere kuruta wira kuu ici ne bilioni 19 na ikuongerera mai na ungania wa mai na igukorwo ikungania mai 15 million cubic meters iguteithia andu ajunja andu aruiro Athi River na kuria kianda wa Nairobi. Lower Nairobi niko. Kuria muciri maikaraga Ruai. Kuriko Lower Nairobi. Niko uri nikuo. Ginya Kamuru. Ione. Oyo ni area ya Lower Nairobi. Jos Kamala. Jos Kamala. Kagudo. Ndigwa kuneta KBC. One. Na kuogwe. Riko guothe mekunywa mai maingi muno maumete kare. Katani. Wetao Katani. Katani one. Okay. Riko guothe bururi ucio ni mona mai. Riu ri. Minister wa miako. Etagwo James Macharia no ndaigua atiriri ono utarikitie hau ona Kiambu na Machakos yani counties ici ciothe guturanirwo ri ni Machakos Kiambu na Nairobi county ikugurika na damu ino ya Karimeno Minister Macharia matindaga guku makirora project ici o muthenya no nginya mamenye haria project ya kinya na ni nginya Uhuru we mwenyewe ni okaga ni chini ya maji ni agiokaga kurora akamumirira mugia kabara akona uria mure tugorokaga hia mundu no mukona mirao ya rugama hau akauma agathie Karimena akona uria akauma hau rucho agathie mau road ogu akerorera uria mureka tondu miradi ino yothe irendwo irike gwikinya mweri wa 6 next year tondu Njorogeri uria ugoka tutiwe no reka twambe tuhuririe na haito turikie miradi ino ona ni ndona ambunge kanini kega no gwa roiga Nduati wa Ngũgĩ wa Gatanga ni gwa roiga na Wambugu wa Ngũnjiri wa kuria Nyeri miradi yo yothe mbeca icio ciothe ugituranira ri 30 billion 28 billion 24 billion na another 19 billion ire ni mukiona ni legacy projects iria president egutiga guku kwanyu akirikia utongoria wake atuthiete wega na muigirire barabara ici togwa kwa tuirakwo turehere utonga page 16 ni hode broke Sonko ni kiaka araiga nginya ndai na kindu gia kuria Sonko akahuta handikitwo atiriri he says he is unable to meet his basic needs ni kama una iriko ni irio nguo na toro ndari na icio since his accounts were frozen ona megathe maria make na mafete iria cia mabecha maingi araiga ndari kindu ni muharu araiga atiriri he's broken he wants the court to allow him to access 15 million shillings he deposited as cash bail when he was charged with corruption I'm asking the court kai giko ne ogure wa huna humbira ndai ai ndari onaki Sonko araiga gatheti yandikite ni broke ti broke tondu ni account ciake ihingitwo ni undu wa corruption no muhuko ndari kindu nginya kindu gia kuria tumuigwire tha raiga ni muhutu niki akire Sonko by the way Sonko atwaritwe ambire akihagurwo kuma gutuika gavana wa Nairobi agicoka akirumirwo ni macira mukoiko macira maingi metawo mikoiko kira imana na thutha inaro na makiria mothe mararirie horo wa ungumania riu arigiro na macira kuria igoti riu araiga atiriri
ona no aneane ngari ciake ithatũ worth 30.4 million anengerwo 15 million cash iria aneanĩte ciĩta cash bail. Aya haya page 17 ndiona mũndũ ũreka maũndũ megiĩ ũhoro wa Agĩkũyũ ndiona mũndũ turaga indo cia Agĩkũyũ etagwo Moses Ndung'u. Page 17 Moses Ndung'u arutĩte wĩra wa matukũ maingĩ kuthondeka indo ciratwarana na ũndũire wa Agĩkũyũ nona nguo na mĩgathĩ ndiũrĩa ci wacira mathaga no tumete mathaga njigua magĩcigweta mathaga na matonyo ma Ũgĩkũyũ traditional wear ta rĩu nĩ mwengu mwengu nĩkĩ mwengu ndwĩkĩragwo nĩ atumia na mũthuru nĩ aracieta haha nĩ nyandĩke mwengu mũthuru hang'i nyori hena nyori nyori ti nyandĩke kwĩna kabithe haya kabithe na gĩthii indo icio nĩ arathondeka young boys don't kabithe kabithe twĩkĩra kabithe na gĩthii nĩ ndona hena gĩthii after circumcision they wore a one shoulder clock known as gĩthii yathondeka kuma kwĩ rũa rwa nũgũ ĩtwo nũgũ Columbus Monkey. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ aingĩ rĩ Agĩkũyũ nĩ marathi makĩendaga indo ici na nĩ maheaga Ndung'u wĩra wa kũmathondekera kĩrĩa kwĩna andũ marathi ona no nyende shati ici cia brown na shati yake tarĩ na rĩrĩ tarĩ na design ngiri igĩrĩ na yongererwo design ya mũtumia gũka ngiri 4,500 aracithondeka mũno nguo ici ĩndũ kuna mũirĩtu haha ũrĩa gũthakara ekĩrĩte Ũgĩkũyũ na nĩ ũhoro mwega nĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ũhoro mwega na rĩu nĩ handũ ngima mwĩ wa mũgumo akoragwo Nyĩrĩ nĩ harĩ popularly known as wa mũgumo nĩ harero nĩ Nyĩrĩ ha katuane aimire Nairobi agĩthiĩ Nyĩrĩ onyende kũmũcerera haya na nĩ wega nĩ heno tũgĩkorwo twatiga atire ũndũ tũtigĩtie ĩno ĩngĩ nĩ nditũ na maũndũ tondũ ĩno ĩngĩ nĩ tũkũthomithia ũhoro wa rĩrĩ wa kũmenyerera ngothi no nyere tũrũgame page 23 hanini tu page 23 nĩ ũhoro ũrahutia arĩmi a waru arĩmi a waru kama nĩ marathiĩ igoti-inĩ makiuga atĩrĩrĩ marĩko mekuĩre methondekere makũnia ma waru ũrĩa mekwenda rĩka nĩ kwĩrĩka kũrehwo watho wakuga waru ithiage tu na ngonia ya kilo 50 arĩmi maraiga ũndũ ũcio okire kũmahinyĩrĩria na nĩ macokete maragio mũno nginya me mĩgũnda-inĩ nĩ borithi na maabitha thirikari ona matirekago meke ũndũ nginya andũ a kanjũ makoraga mũgũnda nĩ rwa matho mau merũ mekĩrirwo na nĩ kũrĩa kwanyu Nyandarua na mathiĩte igoti rĩrĩa High Court makiuga watho ũcio wambĩtie kũrutithio ũretwo rĩrĩ Irish Potato Regulations 2019 gwatuĩkĩte atĩ waru ndĩgakĩrĩkũnia rĩa kilo 50 no watwara thoko rĩtiroywo maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere arĩmi nĩo maraumia handũ ha gũteithia arĩmi watho ũcio o nĩ kũumia maraumia nĩ watho ũcio rĩu maraiga watho ũcio suspend arĩmi o enyewe ti arũgamĩrĩri a arĩmi ti atongoria a kũrĩa waru irĩmagwo arĩmi o enyewe nĩo mathiĩte igoti-inĩ Kamau akĩndora atĩa ndakĩandĩka nĩguo handĩkĩtwo haya tũgĩcokereria nĩ Daily Nation Muchiri Philip Muchiri ni akena alikuria Kamuru aita nahodha arauga oh yes maji kuja kwa wingi maji itiririke na Muchiri githiria manager na wamenya ni yule ko manager Muchiri Philip rafiki yangu sana tadi gazeti ya Nation game of numbers irauga atirire andũ arĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka icigo cia mbunge ĩrongoreirie kuoya marĩ aikia kura erũ-rĩ nĩ andũ milioni 6 na muno rĩ nĩ arĩa makinyirie mĩaka 18 kuma 2017 2017 2018 2019 2020 2021 andũ acio othe arĩa makinyĩtie mĩaka ya gũthurana nĩ andũ milioni 6 ũndũ ũcio rĩu ũrehete rĩrĩ rĩu ciama cia siasa kura milioni 6 megwethana nacio na no cenjie gĩũthi na njĩra nene mũno county number 1 harĩ kuongerera aikia kura nĩ Nairobi Nairobi ĩragĩa aikia kura aigana 800 makenda number 2 Kiambu
Kiambu gukuongerereka andũ igana itigetie hanya na marigo ikinye 500,000 cita matano 500,000 new voters. County number 3 Nakuru ina hakuhi 400,000 mana. Haya, county number 4 ni Kakamega. Ni Bungoma sorry. Bungoma ri ina kura 300,000 kana iria iguka ni 370. County number 5 ni Machakos. Machakos ina andũ aingĩ ũguo. Ni andũ 337 na 993 na tarawashiga na ine na Kakamega. Haya, county hiyo ege ya 300 ri ni Turukana Turukana ni oka ni amakia Turukana ina andũ 316 aria mekuongerereka no ni hitoke hanini riri ni Kilifi. Kilifi ya sure Kilifi na 331 acio ni aingĩ. Haya, kura 200 uguo ma 100 ri ni ta Mombasa 234 go on. No aruga Meru iho matatu maigere Meru. Haya, koguo ruhe na Mombatha Kajiado na Narok ri cikirathi kimwe na Trans Nzoia na Uasin Gishu 200 mena kindu na werwo he mundu wakuru horo wa Samburu na Masai ndero maragia ta nuthio miro motore thi tukora tukuhaniria na Embu na Meru na Embu na Tharaka Nithi good Samburu na Maathai ri matiri tiganu munene Uasin Gishu ri gukuongerereka kura 285 Trans Nzoia dona ni andu riri Trans Nzoia iho ni 228 haya good twacigweta ciothe koguo ni kuonania riri ino ni maundu mani mekuthirwo Kamau ni kike aria makoragwo ici to numbers Kamau kuri andu angiri ti numbers ithi turaciona ciekura no kuri andu angi nginya aria maragira ho maundu megi horo wote tire ni mekonja gwiciria atiriri andu aya eruri. This is a new constituency. Ndiri yaikia kura. Koguo ni kwenda kwaririo na inyitukio. Ihote guikia koguo slogan ira mundu ukoro nayo ri. Ingihota gukinyira andu aya anini aya matare maikia kura ri. Ni gakora gicenjia maimirira ma githurano. Waikirie kura ria mbere mwaka uriko? Njikangetie 99. Utiari githurano 99. 97. Where 97? Githurano kia 97. Yes. 1997 kwena githurano hindi yo we 1997 yende rekodi githurano kia 90 iyo ya 90 kio akirego moya acokire ria kere ni ria mbere ndathurana 2002 97 ndari na kura no ndiaikirie tondu gibande nikiorite ndari kana ndiaikirie kura ni ndathurana ndiguko and I voted for Mwai Kibaki 2002 ni ndikangetie tomatuko kono de gweto no tetwa legend aya by the way to thurane tena miaka 20 Tutudurete maita mana tu ndagikirie 27 2013 na 2013 maita mana ni thurano inya 1997 ndari eligible no gathuranire nikibande watete uria mundu tabu no acida githuranite kuma 1970 nginya itaiti ni mathuranire acio 97 ire ni gibande tutari tutiena gibande we 97 tutiena gibande ndirito ni athuranite muroro tutiena gibande 97 nona Benjamin Wangari wa Inoro ni athuranire murorogo athuranite nginya kiregia 79 murorogo ari kuo murorogo ni 88 mena Professor Ngugi ru wa Benjamin Wangari gwiciria ria kiria guthura ria mbere ri ni 79 guthurana ni twathuranire 79 muthe huruka kiama geicije no ndurathurana gia president ndurathurana icinge garana yaku gwitwo Njoroge wanadarasi ri haria Camp John 511 ri haria ugithie kuria Kinangofu ri agithuranire muthungu athie githurano kia mbere agikirie kura ni githurano kia mbere kuona githurano turi anini twi ciana ri ni kia 92 hindi ya matipa ni twamenyaga niki kira we ni urona no ni uraigua githurano kiu ni kia ndahira thina 92 ndahurirwo Runo na ruwa ndocio mari anini ndio muri anini mwetereire gugathurana hindi ngiri na ndiraiguaga ngimaka nyonete andu othe matirenda gugathurana andu ingi ni ramoria ono githuri ndu ngimaka ni ndigakira guthurana tondu wake naki andu aria marenda iturwa ni mekwenda maririe constituency iyo iugaga ndigathurana kana constituency iyo nini kengwire muthenya wa kinya wa githurano ri tukaumururuka ithuothe nginya acio marauga mage guthurana meke atia no nginya mahe reason runo kena page 4 rugama page 4 hanini page 4
andå aya nä twageri kuonio koguo nä kä o maroka milioni 9 na kåratika nä gå kwanjia kå nganio kana nä andå voter registration nä gå korwo ä kä rorwo koguo na må ndå renda gå cenjia kura yake gaka nä kahinda ga gå thiä gå cenjia kå rä a wä ikagä ria kama tondå tuge wä ria kå na nä renda gå cenjia gaka nä kahinda gaku ga gwä ka maå ndå macio na må ndå kanegä ndarä na kahinda yakwa nä ya Kiambu Township tuthi page 20 Township ndingecenjio kuu page 20 nä rå gama page 6 hanini rå gama tu na ndå kaigue å ru rå gama page 6 hanini ndingäigua å ru njoroge ngå kä igua å ru nä kä page 6 hanini rä rä kå rå gama rä nä kå rorä na mä ario nä kå ronekire å ndå kå rä a kä rä nyaga mwandäki wa Interior Principal Secretary PS Karanja Kibisho makithania na Ngirici muhuri biacara witagwo Andũ Ngirici na Andũ Ngirici ri mutumia yake niwe woman rep wa county ya kundu gogwitwo Kirinyaga ruhoro uyu makiti andu aingi amwe mararigwa atiriri kunyitana kwao ri kurauga atia ngathiti raiga atiriri the two have agreed to work together for unity and development of Kirinyaga county no Kibisho ni araiga atiriri ndinoka haha andu beciragia oka kuga ati ni athie mwena ndanoka mwena wa Ngirici kuga ati ni ima mwena wa Uhuru oka mwena wa Hasla na tikuga ati ninge ndangithie no anyita I'm not here to prevail upon one going to cross over ndinoka kwira Wangui wa Ngirici aime mwena wa Hasla oka mwena wa president ndanoka uguo oka gutigirira ati ndikwagĩa na unity riu mundu urakenagirira hindi ria Wangui wa Ngirici na Karanja wa Kibisho matari mwena omwe ri kana mataraiguana ri ni ajitie kumaka ngathira iga atiriri the observers are raising questions on what the two former sworn political enemies are up to no na tugere daga giturwa kuu na nona andu ari oreciragia mahurana nayo ni ukota kugera gatagatiri no ajia kumaka governor ani wa iguru ri aroririe Waiguru arerire Karanja wa Kibisho atiriri ngeithi ici ni ciakirire andu maroragwo Laikipia haya ndwambe uthie Laikipia ukahorerie ngai andu ha ngeithi ici urarehe Kirinyaga kana tiguo reke thome na githungu ndigataure shouldn't priority be saving Laikipia instead of early campaigns rucio ni mundu gwitwo ani wa iguru governor wa Kirinyaga tuthi page 20 wa githiji haya twakinya ho ithuĩ twĩho uici wa mahiũ page 20 uria ng'ombe ciraiyo na ngũkũ na mbũri gũkũ kwanyu nĩ wathi kahora ndagathie kahora tatu haicio taming livestock theft ate taming livestock theft thigari ciĩrĩtwo cio ciamani na mũici shoot to kill tondũ kũratika atirĩrĩ ithĩnjĩro bushĩrĩ na thoko nĩ cigũkorwo ikĩrorwo mũno Kamau nĩgetha itikahũthĩrwo gũtambia ũici wa mahiũ tondũ mahiũ ma mahiũ rĩ of course mathiaga igathĩnjĩrwo haya of course to bushĩrĩ igacoka tukagũra ndia Kirinyaga ndũngĩrĩithia kabũri kana ng'ombe nĩ kũiywo ndia Kirinyaga Beere South in Embu kũu ndũngĩrĩithia kwa Makena njũkĩ ndũngĩrĩithia nĩ kũiywo Kĩharũ Mũrang'a Kĩharũ nĩ njũĩ andũ kana ihingũragĩrwo wĩroreire mbũri na ng'ombe nĩ mĩici Kĩgumo Kandara Ithanga Kakuzi na Gatanga mahiũ kũiywo na maraiywo magathi makendio ithĩnjĩro-inĩ na bushĩrĩ-inĩ na ciraiywo nĩ andũ maroka ntũ mĩcinga to gĩthondekera marahingũrĩrwo kĩonaga rĩu Central Regional Commander wĩtagwo Wilfred Nyagwaga auga atĩa aiga atĩrĩrĩ tũkũmũkora nginya kũu mũrĩ we will take the battle to the criminals yes na mũndũ anyitwo anekana akiumagaria ng'ombe ene shoot to kill rĩkia na page 8 tũrĩkie piũ na nĩ ngwenda kwaria cia ngothi na rĩu anga nĩ thani ciathiĩ he ũndũ ndĩrenda tũcarie tũmenye nĩkĩ kũrathiĩ page 8 hanini kũratika ndawa ĩrĩa yarehetwo gũkũ ya kũhũrana na ndaa cia mũtwe he andũ macitaga ngee na ngĩ ndaa ĩtagwo ivermectin kũratikanĩra it is meant for head lice nĩ wega kwaria mati ndawa ĩno ĩgĩũka rĩ kana ĩkĩrehwo rĩ yarĩ ya gũgirĩrĩria kĩ ndaa na ngee nĩ ĩrahũthĩrwo kũhũrana na COVID-19 na ĩraima ciringi 500 kamwe na ndĩkaima ciringi
hendi kai ma ciringi 5 kongereirwo muno nĩ ũndũ wa kũgũra rĩkia nĩyo yaku wanjĩra page ĩyo wanjĩra tũrĩkie nayo nĩkĩ mathaa nĩ mathira okay nĩgetha tũhe mũndũ gwĩtwo Joseph Karisho kuma kũrĩa Kĩrenga rari Kĩrenga ward nĩgetha mwarĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti wa mwena ũcio wa rari na no ngĩcihutio hanini rĩ ngothi nĩ ĩrathondekwo nĩ iria rĩa mbũri mũndendo ũthiũ mũnyoroku he thabuni tũrathondeka wa iria rĩa mbũri icio nĩ ũkandirikania ngaciheana rũciũ mũndũ renda kaũthiũ gatarĩ na thundo one kanyoroku smooth ta nguga take kunyoroka wega we ta ngothi ya kana one wĩthambe na thabuni ũthondeketwo na iria rĩa mbũri ũrathondekerwo Embu kwa Makena Embu ukehaka kana ũgethamba naguo nĩngamũhe ndeto icio wega rũciũ thaa ici nĩngaririkana asante sana inua